Anyway, karibu sana. Wonderful. No turegangara. Yes. Eh, baba Maina. Ah, wima sana. Maina no arango na makaimeri. Ah, ũcio rĩ Ĩ. nũcũ cia kũmeria iria ahingũrĩte ciothe. Ĩ, nĩ aronga proper. Ĩ. Ah, mena thayũ mũingĩ mũno. Ah, that's good. Oh, we really, really, really thank God. Ĩ. It's a big, big blessing. Ĩni. Ngai nĩ mwega. Nĩ mwega hĩndĩ ciothe. And congratulations. Asante sana. Aboke ici ithano nĩ ũndũ wa kĩama. Ah, wima. Tũgũkorwo tũgĩformulate nĩ ũndũ wa gũkũ kũrehe the new member into the JKA. Ĩ. And ciana cia officials they assume they assume monarchical. Rolls. Yes. Ĩ. Koguo tũgũkorwo tũkĩmũthomera policy ĩyo in due course. Ĩ. Mũkĩmenye where we are coming from. Ĩ. Yes. Ĩ. Rĩu rĩ Ĩ. Kanyoro rĩ. Kanyoro. Yes. Ehe. Akorwo ndereba wa marori Ĩ. maya metagwo mahewa. Yes. Oh, mũbuco mahewa. Ndio. Ehe. Na nĩ kũrĩ ndereba cia rori Ĩ. na ndereba cia fuso mahewa. Ĩ. They are a special breed. Ona walking style yao ĩkoragwo ĩ different. Ĩ. Yes. Na gũtirĩ andũ makoragwo mejiaminĩte. Yeah. Ndereba cia mahewa. Mahewa. Huwezi mwambia kitu. Koje kũũrire pararira. Ah. Meta Filimbi Nation. Yes. Mĩgamba Ĩhuhagia ta ĩrahuha biringi. na nĩ ĩrĩ tarimbo nĩ ĩrũmaga karĩ matangima. Ah, ĩyo Yes. gũthiĩ Mwea-rĩ. Yes. Nena gũkũ rũgongo rwa bũrũri-rĩ. Gatarĩ gũitĩka gũitĩka na Nĩ hĩndĩ ĩyo gatua ng'ongo. nĩ hingĩte mũrigo. Ĩ. Rĩu Kanyoro rĩ nĩ acio rĩu ameta Eh. firimbi Eh, kana- Filimbi Nation. firimbi. Nĩ ndereba cia fuso mahewa. Yes. Ĩ. Ĩ, na kuma o tene makirwo mombanaga na honi na kĩ na rebi. Na rebi. Aya mahewa rĩu makongerera mũraramo wa macini. No rika rĩrĩ rĩa Muthoni na Stacy ndũngĩmamakia na honi. Ah, no. No. Ti rika rĩrĩ. Rika rika rĩrĩa rĩombagwo na rethi-rĩ. They were in the days of enlightenment in ancient Africa. Ĩ. Rĩu Kanyoro rĩ Ehe. nĩ agĩtwaraga mũrigo kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ Gĩthii. Yes. Kisii. Yes. Na ararutĩte o kũraihu tondũ arakiumĩte o kũrĩa gwĩtagwo mũtitũ Mũtitũ wa Ndei. na arathiĩte rescue Ĩ. ĩngĩgĩte thĩna ĩkonorio kĩ Ĩkonorio mũrigo. nĩ cionoragio yũka ĩkaroranio thutha ka Ĩ, ĩkahutaria mĩrango. Ka. Ĩkonorerio. jeshi nĩ gũikia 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 gũbanga gũbanga and it's not usually a cheap affair Ĩ. kuonoria mũrigo nĩ costly. Ĩ. Yes. Na gũkĩrĩ na no ũrakĩrorerwo mathaa. Yes. Ĩ. Tondũ na ĩno yoka rĩ ĩkũraga ciaingĩra mbia. Ehe. Ĩ. Tondũ nĩ ambaga akamenya wĩra ũcio uma kĩ. Uma mũrĩhe. Yes. Ĩ. Ũguo no ambe ũigĩrĩre Yes. atanakũra. Ndio. Rĩu atwara mũrigo rĩu nĩ arakinyirwo ĩkuĩra ĩno ya Narok. Ĩ, agĩthiĩ Gĩthii. Arakinyire handũ taũni ĩtagwo Maltauro ĩ. Marĩ tauro. Maltauro ĩ harĩa ũtanakinya Ndulele. Ĩ. Yes. Ehe. Arakĩona rĩu rĩ Ĩ. fatigue ĩrĩa nayo nĩ nene na nĩ aumĩte o kũraihu. Ĩ. Ambe amĩgũthe rwere Ehe. tondũ nĩ ĩrĩ gatanda haha thutha rĩ. Ĩ, mahũa nĩ mahewa nĩ ĩrĩ gatanda. Ĩrĩ gatanda hau. Ĩ. Eigĩrĩre hau gũkĩ aume eke. E fresh. Fresh. Ĩ, mũndũ ekũnoga endaga kũmĩiga rwere. Yes. Kamba ũkeigĩrĩra. Yes. Arakĩũria mathaa ici hau habari yenu. Muzuri sana. Tafuta Ĩ. mahali naweza weka lori. Ĩ. Ah, kama lori. Ĩ. Lori unaona ile kiwanja pala doi. Hapo naweka hapo chini ya mti. Ĩ. Ndio kama jua nawaga asubuhi pana shomo wewe sana. Ĩ. Naweka chini ya miti sitaangalia. Nalipa 200. Ĩ. 200 security. O arĩhe 200 ma thaa mamũrorere ũtukũ. Pale iko Land Rover 2. Weka hapo nija. Ehe. Itaangalilia oh sawa sawa. Ĩ. Kanyoro rĩ. Megũtha hau. Ehe. Gwetha handũ angĩrĩa kanyama tondũ ndereba cia mahewa na nyamari. Matiũranagwo. Nyama yao nĩ ĩkĩragwo waru wa maya. Merĩ. Na thibinaci ciĩ ng'ima ng'ima. Yes. Amba arehang'ia mena tani boy wake. Tani boy rĩ, arathi kwĩhang'ia kĩ, aramwĩra we ndarĩ na ihenya ĩ, nĩ akwĩhang'ia gwa kwĩrekia. Na rĩu Kanyoro nake ndauma rori-inĩ ĩyo, tondũ ndaimagina ĩngĩgĩa kaũndũ atarĩ kĩ, Atarĩ ho. anaikanga matano thiĩ wĩba. Na nĩ waigua ngari ĩ mũrigo ng'ong'o. Ye mũrigo ng'ong'o na ti wa raithi. Yes. Ĩ thimiti. Yes. Kanyoro rĩ, arakĩigĩra ndũ egwĩkĩra hau aigue tata wa Kaimati. Yes. Kamũthuthĩre. Ĩro nĩ tũrwĩmbo tũrĩa tũgũragwo nĩ Kamresh tũhoreru twa tene. Coke moke na mũgeni wake. Coke igue wa Kaimati nĩ oka. Yes. Athuthĩrwo eke atĩa? Eigĩrĩre. Eigĩrĩre. Harĩa arokereire rĩ, tondũ nĩ ararĩ mũnogu wega rĩ, nĩ ararigirwo what is the hustle and bustle and the commotion around. Rĩu thabarĩ auma mũtitũ, anogera maritaurwo. Yes. Akoma. Yes. Na athuthĩrwo hau ũguo nĩ kameme. Yes. No agĩũkĩra rĩ, araigua pata kweli. Tia kweli, mia mbili kweli. Karibia karibia customer upate line free of charge na 300 MB of data. Akiru niki kuneganirwo ũũ. Aigura gĩcicio rĩ, ararealize he kĩndũ gĩthiĩ. Auga rĩu aguũrie katĩni mekĩraga kĩ? Haha windscreen-inĩ. Screen nĩ ũndũ wa privacy. Na ahote gũkoma wega. Aguũria rĩ, arona mũtambũrũko wa mĩarĩro. Kumbe harĩa arapakire ngari rĩ, nĩho gĩathĩ kĩaragwo. Na ũgĩkĩa nĩguo kũrakĩra mũthenya wa kĩ? Wa thoko. Rĩu ngari ĩrarĩ thoko gatagatĩ. Onirie make gĩathĩ. Yes. Na nĩ Maltauro mũthenya wa gĩathĩ na ũrĩa ũtarĩ wa gĩathĩ rĩ, nĩ thĩ igĩrĩ ndiganu. Nĩ taũni igĩrĩ tofauti. Very different. Kanyoro arakiuma. Wane ni nini huku? Ni siku ya soko baba. Mumeweka paka vitu kwa roli. Kwe mashureti nginya nguo. Macurĩtie wĩaci ciao nginya rori-inĩ yake. Rori yake is almost invisible. Na rũthingo wa marĩ raithi. Na rũthingo rũkoragwo rĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ wĩ ndaraca ĩyo ĩhakanagia Gĩkomba na City Stadium. Yaragwo mũno no nĩ gacurio. Rori ya Kanyoro ĩrahanaga. Na hau thutha rĩ, he mũndũ wĩkĩrĩte kahema ga ikũnia arahaka na ndwara rangi. Kanyoro ame, ni nini nyinyi hamuoni hii ni gari? Baba iko kwa soko. Erola iko kwa soko. Sasa sisi huwa tunatandika hapa kawaida. Kila mtu ako na namba yake ya akaunti. Sasa mimi nataka kutoka masaa yangu ya safari. Hiyo masaa ni baya. Ni baya sana leo. Sasa erola hii. Unataka soko msimba inuke ndio upite adui. Rĩu gĩathĩ gatagatĩ. Na kũiyũire mwarĩro. Arora kona ikanga rĩake o kũrĩa mũico wa thoko. Ona rĩo gũtuĩkania na magũrũ nĩ rũgano. Arakĩona ndĩ gũtikia andũ a rũgongo Maltauro. Arĩa magĩthiĩ na kũu. Maramwĩra mwana wa niĩ nĩ kũhorera ũkũhorera. Thoko tũtikaraga mũno tũhingaga thinacara ĩna kuota. Cia hwaĩ-inĩ. Ndaigua wĩna rũrĩmĩ ta rwa kũrĩa gwitũ Nyangĩti. Rĩu rĩ, nĩ ũngĩramenyire wega wĩrwo gũkũ nĩ gĩathĩ na twaraga ũmũthĩ. Ndũngĩarũrigia gĩathĩ kĩgima. Tĩ nĩgetha ũthiĩ. Tondũ wĩna gĩkĩ gĩ tondũ ũngĩrokire tene. Ũngĩraumire ira kũrĩa ũreka atĩ Ũrathiaga. Na ikanga rĩake maraikara o hau makorani reke tũrĩe mũri. Ũrĩa nĩ amba nina indo nĩarũra. Ũcio ũngĩ arũra rĩ tũkwamba tũgucie mbere. Wewe toa hiyo miwa hapo. Pana weka miwa kwa gari wewe. Pana ona hiyo ni gari. Ero miwa anagwara ngapi saa gari saa ngapi? Andũ matirĩ rũkobe nĩ ũkuona mũndũ agucia kahama mwena ũmuoherere ngari. Wega biũ. Mwana wa niĩ tondũ gũkũ nĩ twĩtindania nĩ nyonire ũguo rĩ no tũhingũrĩre haha mbere ha ndereba tũkomie mwana. Heria mwana ũcio haha. No kũria ngũkĩũragia ko ũtakĩrĩ mũciari we. Hingũrĩrwo kwa ndereba makomie ngenge. Komie ngenge ya cũnga. Na kwĩna keruru. Agatice na keruru. Na karĩrĩ. Tũhingũrĩre mwana wa niĩ nĩ muohe. Mwana nĩ muohe. Ndĩrakwĩra maramemanirie nao hau nginya kũrarũrwo 11 na kuota. Kĩndũ ũragwatarĩra nĩ kwega rĩu ũgũthiĩ kahora. Na gĩthii ti kũraihu no haha. Ningĩ ngari yaku ĩna matawa. Na ndũgagĩcoke ningĩ kũmena andũ ũguo. Nĩwe watũkoria kĩ? Ũhoro. Nĩ ũraigire kũrĩa mwarĩro ũigagwo. Watũkoria ndeto rĩ. Aragithia akarumia kĩro. Ũkũrurumia thire maguta mwana witũ. Ĩtĩkĩra tu kũmĩhoria ĩ. Na maguta nĩ magĩire goro. Thura hathara ĩmwe ya maguta kana mathaa. Ĩthaki. Kanyoro rĩ. Kanyoro. Nĩarakĩenjirwo marĩ tauro. Liona siku mrefu. Ningĩ rori yaku nĩ njerũ na nĩ ndeng'eri. Wahĩtũka Naroko rĩ. Hĩndĩ ĩyo Dani ĩcurĩtio side mirror-inĩ. Agĩcũngũrũ kĩa ngwacĩ waipa-inĩ kĩa mahuti. Na gwĩ tũbũri tũkomete rungu wa ngari. Yes. Ũtangĩkĩmeka ũndũ. Nothing. Nĩ ũrĩkia rũrithia gĩathĩ kĩgima. We nĩwe ũigire ngari thoko. Nĩo makoririe ũhoro. Kajoro nĩ arakĩonirie ũhoro mũnene. Mũthenya mũraihu. Atindanĩtie na andũ a erũ. Na nĩ wega watigia watindania na ithuĩ. Ũmenye nĩ gũkorwo gĩathĩ gũkũ. Rwĩ mũthenya ũngĩ ndũkaiga ngari haha. Na mũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo nĩ arahũra thimũ. Ngari nĩ kĩ? Nĩ ararora turaka akona ũrĩa marĩ tauro. It's very stationary. Agĩkia kwĩrwo nĩ gĩathĩ kĩarirwo. Yakayoragia akauga ndũyũke wone. Ngari nĩ ĩingĩrĩirio nĩ thoko. Yathiĩ harĩa mũico na minya arahũra mbica. Ngari ĩrĩ o hau. O hau. Hau ũrona kĩndũ kĩraihu. Yes. Nĩyo. Thank you no. Mheshimiwa Kuria wa Thogori. Yes. Arĩ o kuo. Wema sana. Na Paulo Githenji. Ako sawa. Security is taken care of. Waendaga kũrĩa kwa Jose Gatutura Machete the King. Na ndero ngũithie mũno nĩ CS Moses Kuria. Nĩ ndageithĩka mũno waziri. We had quite an evening there. Nĩ ũcio nĩ agĩtũnyitagĩrĩra. Nĩ mũthuri mwega. He's a good man. Yes. Nĩ ndageithĩka. Ndio. Rĩu rĩ. Ngundo rĩ. Ngundo. Yes. Nĩ aramenyire kiugo kĩerũ gĩtagwo gũcu mũndũ. No aracu. Gũcu rĩ. Nĩ mũthemba wa thitango. Na maita maingĩ suing rĩ. Ndĩkorwo mũno ĩgĩtwarana na kĩoho Ĩĩ. ta he kĩndũ ũrenda ũkũnjũrĩ Gũkũnjũrĩrwo. you can be sued. Ehe. Na ti sue ya Susan, Ĩĩ. nĩ sue ya S U E. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Ehe. Nĩ sue ya sue. Ĩĩ. You can be sued. Ĩĩ. Nĩguo haha no twarie ũru wa mũndũ atũcu. Ĩĩ. Ĩĩ. Atũthite. Auge andũ acio mĩario maria hau ngori na gathaiya rĩ, Ĩĩ. nĩ kũndũgamĩria biacara yakwa ya mirioni 15. Ĩĩ. Ndĩrenda mahe mbeca irĩkũ? Mbeca icio. Kũu nĩkuo gũcuo. Na ngĩona ũru. No aritũhĩrwo ithuĩ rĩu. Ĩĩ. Nĩ tũmarutĩre kũ? No tũmwĩre nĩtũrarera. Tũiguĩre please. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩyo ngundo rĩ, nĩaracu gĩtonga gĩa itũra rĩa kwao. Ĩĩ. Tondũ ngundo rĩ, akoragwo under an enterprise. Na enterprise ĩyo rĩ, Ĩĩ. CEO wao rĩ, akoragwo mwene power show. Nĩwe CEO wao. It's a local enterprise. Ĩĩ. Rĩu we arĩ within the umbrella. Company of Baogwatura and Gokuna. The company of Guthoya. Gutho. The company. Tho. Tho and associate. Ĩĩ. Rĩu we nĩ aso? Nĩ associate. Yes. Na nĩ endetwo mũno Ehe. nĩ enterprise ĩyo tondũ nĩ akoragwo very instrumental. Ĩĩ. Nĩ kwĩragwo nĩ arĩ kĩheo gĩa gũthoma rũhuho. Na kũringana na record rĩ, Ĩĩ. he has predicted Ĩĩ. where a tree will fall. Ĩĩ. 90% of the times akoragwo ya accurate. Ĩĩ. Within the Within the range. Yes. Rĩu ngundo nĩ mũndũ tatigagwo. Ĩĩ, akĩrĩ wa bata. Tondũ nĩ mamũragia atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ndũrauga atĩa ngundo? Nĩ aragia na huo. Kauga rengerai mwena ũyũ, mwarengera ũyũ, Ĩĩ. mũmenye kũrĩa karanje kũrara. Ũcio no andĩkwo nginya nĩ KCAA kwa ndege. Ĩĩ, tondũ wind rũhuho naruo nĩ very important in aerodynamics. Ĩĩ. Yes. Ehe. Nĩ amenyaga rũhuho wega wega piũ. Kũrũthoma. Yes. Na akaheana ũrĩa mũtĩ ũbatiĩ gũtemwo. Yes. Na kũrĩa ũbatiĩ kũrorio. Yes. Kũringana na ũrĩa rũhuho rũrathiĩ. Acio ona gũtirĩ wĩra ũngĩ arutaga. She is a windsock. Aikara and the wind vane ni kuomesha kumesha strength and direction. Ĩĩ. Ngunda Oi. nĩ rwacenjia mwerekera. Ambai mũtige oro ũguo rengai ũyũ. Ĩĩ. Ĩĩ, na ũmenye mũngĩaga gũthikĩrĩria mũtaaramu. Yes. No mũtĩ no ũmũkore. Ĩĩ. Na ndũĩ mũtĩ ona nĩ wĩhiũragĩria igũrũ. Ĩĩ, nĩ ũgarũrũkagĩra igũrũ. Ngundo nĩ akakiurĩtaga ũkũgarũrũka maita maigana. Kothi ĩrĩa gũtarĩ cukuru ĩthomagwo. Ũkĩiyũria rĩa kana ũgũkorwo haha. Ĩĩ. Na kwĩ andũ mamũkararirie. Ehe. Marũgamirio nĩ rũĩ. Makĩgũithia mũtĩ. Ĩni. Ĩĩ. Rĩ mona nĩ haharũrũku ũũ. Mũtĩ makĩũra tororete na rũgo. Na rũgongo. Yes. Ehe. Makĩrwo nĩ ngundo Ĩĩ. mũtĩ rĩ. Ĩĩ. Ũgũcoka na kĩ? Na Na kĩanda. itherero. Ehe. Ehe. Reke tuge harĩa wakũhokeire rĩu nĩgetha ũgĩũke rĩ. Ĩĩ. Wamakorire ona nĩ mũraihu. Ehe. Reke tuge nĩ marutagwo tĩri kanua. That is a catastrophe. Mũtĩ ũgarũrũkĩte ũgagũkora. Marũgamĩire rũĩ. Ĩĩ. Rĩu ngundo rĩ, nĩ agĩtrustagĩrwo that very very honorable Ĩĩ. department. No rĩu gĩtonga gĩkĩ maratũragĩra mũtĩ rĩ, Ehe. you see, when you finish, you clear everything. Ii. Yes. Especially ko mũtĩ nĩ kũgũrũ ũkĩgũrĩte. Ĩĩ. Wagĩtema wagũithia. Yes. O nĩ mbaũ ũrendaga. Yes. Ũgĩkue mbaũ ciaku mathirebu. Ndio. Na ngũ na njangi. Yes. Ii. Rĩu gĩtonga kĩrarenga mĩtĩ gwakĩo, gĩgatwara mũciĩ ũngĩ kĩraka. Gĩtoka resort Ii. ĩno yakagwo log cabins. Rĩu log cabins. Ii. Mena mĩtĩ mĩingĩ. Marahũthagĩra rori kĩ? Rori yake. Yes. Rĩu ngundo ararehire cira wa gũcurĩ. Ndũĩ rĩu ngari ĩkĩihũra yo nginya igũrũ. Ĩ nĩ kũmbwo mbũĩ. Yes. Angĩkorwo nĩ ngari ĩna mwĩrĩ mwega rĩ. Yes. Nĩ kũmbwo mbũĩ. Nayo jesi ya Enterprise ya Loggers rĩ, FH. Ehe. magaikara kũ? Magaikara kũrĩa igũrũ. Kũrĩa igũrũ. Ii. Rĩu he andũ ngundo marathire mathiĩte oro ũguo, ngari ĩrahana ta ya thiriba, Ehe. handũ hararĩ haigũ. Ii. Ya thiriba rĩ, Ehe. ĩrakorwo ĩkĩehera kĩ? Bara. Bara kidogo ĩtanaumĩra rami. Ii. Yehera bara rĩ, ngundo matikĩrĩ haha igũrũ. Ii. Ĩrathiĩ Ehe. ngundo akĩarĩria ndereba rĩ, Ĩĩ. wewe mũraithi ũgĩtũnina, araigua akĩria waya cia thitima. Ii. Gudo in his petition rĩ, Ii. petitioner number Number 1. Mr. Gudo, yes, a Kenyan aged 62 years. In front of principal Etwa wa Nairobi. Principal magistrate. Eh, it's another one was very popular. Atũraga mohoro-inĩ. One of the senior resident of principal. Eh. Oh, mũcerure kana ũ? Eh, agire mũcerure. In his petition rĩ, Ii. arenda arĩhwo ngiri magana mana Ehe. ma 15. Nginya nĩ akakirĩtĩte. Yes. Ii. Na ararĩhia na voltage. Tondũ rĩu wa iria arakĩririe rĩ, Ii. Nĩ cikuaga 415 ti cia 220. Kĩna mwaki mũingĩ. No rĩu rĩ, Ehe. defendants nao rĩ, Ehe. nĩ magathĩte information, Ehe. makamenya kĩanda kĩu rĩ Ii. kĩagĩte thitima mĩeri 3. Ũguo itiarĩ mwaki. There was no power. Ii. And if it was 415, Ehe. ngundo ndangĩrĩho gũ petition. Angĩrĩ mũcuru. Angĩrĩicia kai. Kaimũtĩ. No Ngai wake. O ngundo rĩ, Ii. aroria atĩrĩrĩ, Ii. ngundo nĩ ũhĩtagia, waya icio itigĩte thitima mĩeri ĩigana? Mĩeri 3. Na ciakonyeirwo kũrĩa rũgongo, transformer yaiywo, nĩ thitima ĩrĩkũ ĩno ĩrakũhũrire? He kamwaki gatathiraga maya-inĩ. Ngai ici ndĩrekinya magego ngaigua cangirobu cia maitho ciakana, na nĩndĩrageithia andũ magethuka. Ii. Mũndũ arauga cira ũcio ekũnyitania power Ĩĩ. na gĩtonga gĩkĩ, mamenya arĩa mekũmwethera 4K. 415 aume irima. Aramba akauga kĩonereria kĩa mbere atĩ nĩ ahũrirwo cũkũ Ii. nĩ atĩ rũrĩmĩ rwake nĩ rũrateire ara. Ndemwa ya ara. Rĩu arauga rũciũ rĩu ndĩragũire lori-inĩ. Ara nĩ orire arũma thitima. Auga ũndũ wa mbere mwaki ũgĩkaingĩra mwĩrĩ Ii. nĩ affectaga vowels. But the village agrees Ii. there has been no power. For 3 months. Mwaki ũyũ ũrahũrire ngundo rĩ, Nĩ ũrĩkũ? nĩguo marenda kũmenya. Ngundo nake aroria waya cia thitima ikuaga kĩ? Mwaki. Nĩ kuona mũrawona inyuo na thaa ici. Na aramandĩ arauga atĩrĩrĩ, wakorwo mũrauga itirĩ mwaki rĩ, nĩ hagĩe mũndũ ambate hau ahutie twĩha. Twĩ haha. No magĩtĩkĩra. Gũtirĩ mũndũ ũgĩtĩkĩra. Gĩtĩkio-inĩ nĩragũthirwo. Nĩragũthirwo rĩu. Mũtiaigua ndirĩ na ala. Ndĩrageria kuga ndĩna ciama mwana iraruire ngaramwo. CPU yake nĩ ĩratharĩkire ara. Nĩarauga nĩ ũndũ wa you know the current, the AC current ĩrĩa ĩraflowire Mwĩrĩ-inĩ wake. Rĩu orio nĩkĩ atanagua akauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ mwega ndĩrarangĩte mĩtĩ mĩigũ ĩratuĩka athi. Cira wa ngundo rĩ, one nĩambĩte akaga wakiri ũngĩ take up cira ũcio tondũ nĩaretha legal counsel, tondũ mona cira ũcio is neither here nor No athea. Yes. No nĩ ara insist. We nĩ ara insist. Kabe rũgamĩrĩre. Mwĩrĩ wake nĩ ũrahĩtũkĩire 415 volts, na icio nĩ 415 ĩkoragwo ya 3 phase. All the best, Mr. Gudo. Petitioner number one. Eva. Yes, Gudo case. Yes. Vis-a-vis Village Tycoon. Arauga cira ũcio rĩ, ũkwandĩkwo mabuku-inĩ ma history ta ũrĩa wa mũrũ wa Tetu. Gudo nake nĩ akĩendete cira. Ĩĩ, nĩ endete mũno. It is his favorite cup of tea. Nĩ akĩririe waya. Auga akĩririe waya high voltage. Auga tici ikoragwo ikĩgamie. Ah, Rĩu rĩ, Nyotu rĩ is feeling short changed. Nyotu. Yes. Hoodwinked, cheated, By who? Abused, trampled on And used. And used. You see, Nyotu rĩ ti mũndũ mũkenu ona hanini, tondũ kanitha kwao rĩ, nĩ merĩgaga gũikarwo othe nĩ athuri a kanitha rĩ, makiuga nĩ macokete gũcerithĩria magongona mũno. Kana ũkagĩa hurdles here and there ĩrĩa ũgũthiwo na nja igũrũ rĩgiĩ atĩ mũtungatĩri rĩ, athiaga na cia bara. Yes. O mũtungatĩri wa kanitha wao. Yes. And you see, when you're in positions of leadership, ũngĩkinya handũ wĩgũrĩre mũtokaya waku rĩ, it becomes more efficient for you to go around your daily Activities. Routine. Nĩkĩo wonaga rĩu aya meta atongoria a mbunge, what have you, nĩ maheo nginya grant. Yes. So, ona ũngĩkorwo ũtarĩ ngari ta ũyũ wathurirwo, what's the name of the young man in the sweater? Ah, wa kũrĩa Igembe. Yes. Etagwo rĩrĩ. That man. Ona ũngĩkorwo ũtarĩ ngari rĩ, thirikari nĩ ũĩ kũna you cannot be functional as an MP without a private Vehicle. vehicle. Nĩkĩo heanaga kĩndũ gĩtagwo grant na ti rũni. Grant. Grant nĩ ke na ndũkarĩha. Yes. Ũgũre mũtoka wa mũhecimiwa. Wa mheshimiwa, ũthiũrũrũkage naguo kĩ Constituency. kĩwĩra. Etagwo Mwĩrĩgi. Mwĩrĩgi. Yes, that's the man. Wa kũrĩa Igembe. Okire na ĩtagwo neno kana ciĩtagwo atĩa cia kũu kwa neno ikinyaga Embu? Neno nĩ cia Embu. Yes. Cia Mĩrũ ciĩtagwo Maua Shuttle. Ĩĩ. Na ingĩ cia Kareke ciĩtagwo Mark One. Ĩĩ, na Ken Silver. Ĩĩ, Ken Silver nayo yendaga mũndũ ũtarĩ na ihenya. Nĩcio cia gũthiĩ nginya Maua. Ndĩkoragwo tinti na rwĩmbo rũthakagwo na thimũ ya ndereba. Nĩcio Mwĩrĩgi okire nacio. Nĩcio icio. Rĩu Nyũtũ rĩ, mũtungatĩri wa gwaikarwo thĩ rĩ, ũkĩoneka maũndũ nĩ maraga gũthiĩ wega tondũ ndarĩ na mũtokaya wake Mũtokaya wake. wake kĩũmbe, na kanitha onao ndĩkĩrĩ mũtokaya atĩ ũrĩa angĩkĩhũthĩra. Yes, nä gwä kanitha ũkoraga mwagũra ngari rĩ, mũgũraga ĩ ya kĩũngano. Yes. And I see like you Catholics do that a lot. Muno. Mũtigũragĩra atĩ batĩrĩ ngari. Ĩgũragwo ĩ yake. Ĩ ya kanitha. Angĩthama mĩtigaga kũndũ kũrĩ. Ametigio kũndũ kũu. Yes. Rĩu kwa Nyũtũ rĩ, magũraga magũragĩra mũtungatĩri ngari mzima mzima. Ehe. Nĩ makĩrĩa gwĩka harambĩ. Iyo andũ na mwĩkĩre wao wa maũndũ. Yes. Na makĩmũgũrĩra ngari ĩno ĩtagwo rĩ, na nĩ harambĩ ta 3. Ya kana nĩyo ĩrakinyirie mbeca cia Vanguard. Vanguard nĩ mamũgũrĩra mũtoka mwega. Yes. Nake ndarakĩagĩte o kanyamũ tondũ no you know ndinde kwa ĩkĩ. Ĩ magũrũ. Yes. Nĩ ararĩ na kanyamũ gake onake. Arakĩonganĩrĩria. Arakĩrwo orote nĩ athuri a a kanitha. Yes. Vanguard nĩ mũtoka mwega. No rĩu rĩ, it's a psychological appeal to woo fans. Nĩ kũrarĩ na pronouncements iria Nyũtũ rĩu ara bank on. Tondũ nĩ kweragwo atĩ nĩ chairman. Nĩ wega mũkĩgũra ngari ĩno ya mũtungatĩri witũ mũririkane ũmwe witũ ndangĩthĩnĩka ngari ĩno ĩkĩ ĩ gũkũ. Ngari ĩno yagũrwo ũguo nĩ ta we weka atĩa? You know it's an emotional appeal. Nĩ ũru mũno ndungata ya Ngai ĩgĩũka ĩhana rũkũngũ ta ithuĩ. Na agacererwo agĩtuĩkania makanitha ngũrani. Tondũ mũtungatĩri ũrĩa athiaga na gaikia. Nĩ gaikia kwanja kwaura rĩ, becomes very dysfunctional. Nĩ rũgongo rwa gwitũ. Ci mbica njega mũtungatĩri athunĩte mũtu. Nĩ ũru kĩgongona gĩkĩamba gũtithia harĩa karũĩ-inĩ kĩgirie ndoro. So the emotional psychological appeal worked on the on the people. And yeah, the flock. They raised money. They bought the Vanguard. And the Mshugaji has been enjoying the the ride. The ride. Rĩu Nyũtũ rĩ, yarakinyirwo kũririkana there was a manifesto. Arakiuga manifesto ĩrutithio wĩra. Atana amea mũtungatĩri okaga Wednesday rĩ. Arathiĩ hau kĩ? Wednesday. Arakiuga nĩenda kuona mũtungatĩri. Yes. Arakiuga ĩ mũtungatĩri rĩ, na nĩamba kuma mauma na athuri. No no ũkĩnjĩre ũrĩa ũrĩa ũrenda. Ũrĩa ũrenda. Arakiuga nĩngũmweterera. Ndangonja ye. Ndĩrenda kũmuona we mwene. Ndĩ na ibata. Ũkwenda atĩa Mr. Nyũtũ? Acha. We nĩ wenda ndenda kuona. Aja ithuru. Mũtungatĩri aragĩco. Kĩmweterere nĩ egũcoka. Yes. Na nĩ mũtungatĩri ndũmuonaga e woike. You can never have a one on one with a mũcunga. No mũhaka akorwo na mũira wake. Wohoro. Wohoro. Yes. Ĩ tondũ andũ nao nĩ aiyũru. Tondũ nĩ gwathiaga ũguo ũkĩgetũma ũtarĩ kĩ? Wahota gũkorwo nĩ mũtego. Yes. Ũrenda kũmũigĩra. No mũhaka akorwo na mũndũ haha. Audience. Yes. Ĩ ũmwe kana erĩ. Arakĩra mũtungatĩri mwathani akĩgocwo. Ithe wa mangĩ niĩ nĩ ngũgwĩca ũguo. Tondũ ngĩkũĩ kuma ocene. Nĩ kwega mũno Mr. Nyũtũ. Mũrĩ okuo na family sana. Ndoka nĩ na ibatai. Nĩ twakĩrĩkirie ũndũ wĩgiĩ kĩ? Mũtokaya. Na nĩ ndona nĩ ũrathiĩ wega. Na nĩ wĩkaga wega nĩ kwaga kũhurĩria andũ rũkũngũ ũgathiĩ kahora haha mburoti. Tondũ andũ gũkũ nao nao nĩ etĩi. Nĩ wĩkaga wega mũno mũtungatĩri. Rĩu tondũ nĩ mwakiugire ngari twakĩgũra mũndũ amĩbatara bata nĩ aneane nutithi rĩ. Kiumia gĩkĩ kĩroka nĩ ngũthiĩ Ũthaya ĩ. Na tondũ ngari ĩkĩrĩ itũ rĩ. Na ndĩragĩthiĩ na andũ aku othe rĩ. Nĩ ngakwĩhoya we ũtigwo ndĩtwarire nĩ ndereba ya tene. Kuma mĩaka ya 70. Nĩ niĩ ndakuaga maina njakwe nĩ kũĩkaine. Ĩĩ. Na nĩ njokete ngandĩkwo nĩ njererũ Kaiaba. Ĩĩ. Koguo ndakiuga njarie tene. Ĩĩ. Gũtigakohere mũndũ ningĩ ũmbukĩte. You know they were out wild. Ĩĩ. Kũrigwo ĩ. Ĩĩ. Auga, "Ah, nĩ ngũcoka ngĩrwo maguta nyuaga maigana atĩa. Ĩĩ. Ingĩgĩtia ngari na ningĩ ndĩmwĩtie maguta." Ĩĩ. Ndio. Maguta nĩ tũgekĩra na andũ akwa. Yes. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Ehe. mũtungatĩri ndangĩhota kũmũcokeria hau hau, you know he has to Ĩĩ. employ something called a lot of what do you call this? Diplomacy. Yes. And sanitize. Ĩĩ. Nĩ kwarĩrio Mr. Nyoto. Ĩĩ. Gwĩciria ũhoro ũcio nĩ twaigua. Ĩĩ. And nĩ tũgũ consider request yaku. Then basically nĩ tũgũcoka nĩ gũkorwo kĩheo report nĩ elder. Ehe. Akiuga, "Nĩ sawa na mũkĩnjĩra gũgĩkinya rũciũ nĩguo ndĩba." Nĩ a place request. Yes. Ĩĩ. Now, the person who was sent to deliver the message did not employ the use of very proper language. Mũtũmwo rĩu wa gũkinyia ndũmĩrĩri. Aramwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. roho mbuku ya ngari ĩyo rĩ, nĩ ũrĩ wonio yandĩkĩtwo ũũ nyũtũ. Rĩu ũhoro wa rogo mbuku waumana nakũ? Ngari ĩyo nĩ ya mũtungatĩri. Koguo Ngari ĩyo ti ya kanitha. githĩ mũtiarũgamire mũgĩtwĩra ngari nĩ itũ? Nĩguo ndĩragĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũguo ũrenda gũtingĩhoteka tondũ ũngĩneo ngari ĩyo ĩngĩtũra ĩthiaga ta thaa. Makiona it can set a very bad Precedence. Tondũ mũndũ angĩgĩa thabarĩ cia hi na hi. Akauga ngari ya mũtungatĩri rĩ Ngari ĩrĩa itũ. Kũrĩa rũgacĩra kĩu ũrenda tũthiĩ nyũtũ rĩ, Ĩĩ. mũtungatĩri araugire nĩ egũkũne ngiri ici 2. Mũrĩhe bĩa. Mũrĩhe cia bara. Mũingĩre na cons. Mũthiĩ ũthaya. Kĩmenyagei ũrĩa mũraria. Ngari ĩyo mwatũtuire hoi tũkĩhoya nginya ciana citũ ikoragwo mũrĩmo. Mũriũ wakwa ũkoragwo Yaunde. Atĩ Yaunde. Yaunde no mũrĩmo. Cameroon gũti mũrĩmo. Cameroon guo ti mũrĩmo no nĩ nja wa bũrũri either. Akoragwo mũrĩmo Yaunde. Kandi ndĩmũikĩirie maita mana. Mũcoke muge ngari ĩyo tũtingĩtwarithia. Ndarehire thenge thenge ha. Ĩkĩanĩrĩrwo nĩ Wandaro. Tũgũrĩre mũtungatĩri ngari. Sakarĩ Wandaro nĩwe wa Warĩ MC wa harambĩ. Ngĩthiĩ gĩcegũ. Ĩĩ. Mũcoke muge ngari ĩyo ti itũ. Mũtikũhaka na 2000 niĩ. Ĩĩ. Ndĩrenda ngari itũ ĩndware Othaya. Na nĩ niĩ ngatereba. Na ndienda gũkuo. Gũtwara ngari ndikuonio. Kwaga ũguo siasa ĩrĩa ngũrũrie ĩno kanitha. Nĩ mũĩ ndatũraga na ateti niĩ. Atĩ siasa ĩrĩa akũrũria. Yes. Ĩĩ, ndĩrĩ yoneka. Gũtingĩtuĩka mũrĩtwĩraga maũndũ mũgatuĩka mwacenjeria. Twakinya gwĩtia mũgacenjia ũhoro. Maugire ngari twagũra nĩ itũ. Aca ndagĩkwĩra kũhana ũguo nyũtũ. Na nĩ ndauga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. mwĩthagathagei. Kũu ndĩrarehe revolution. Cere yarĩ Cairo Misiri. Auga nĩ akũrehe Arab Spring. Ithe mũtungatĩri ndakũnengera bĩa, ndirenda bĩa. Ngari ĩno tũragũrire na mbia citũ na kwanja amĩrehire mũthenya wa mũrekio ĩgĩkunĩka nginya gũciarwo kwa mũkũũri. Oyokire 24 December. Kendi kendi nji nyoitu. Neo neo niĩ na macabi kana cecea sisi we kwanja we ciama nĩwe warũgamire ũkiuga ũgĩtũthaitha mũno no gĩtwĩra gũtirĩ mũtumia ũgaciarĩra nyũmba ngari ĩno ĩkũ. Oi. I think Nyoto has been duped by politicians way too long and he still believes that kind of that kind of talk analogy. Yeah. Nĩ akĩharĩria revolution. Yeah, eve ainũke. Like the revolutionist. Auga atĩrĩrĩ, matingĩenderio hoti ya ũteti-inĩ. Makanitha menderio hotea. One has to be truthful. Yes, yes. You should draw the nĩ ebanga na resources na energy. But you see, philosophically and ideologically, he has a point. Angĩkorwo etĩtie mbeca ya unde. Yes. Nja wa mĩhĩrĩgo. Cameroon. Yaounde. Acokerwo ndakũheo ngari. Aya nĩ Eddie Gathenge. Ndageithĩka mũno. Ajo me harĩa Kabwe kwa Aleki Bushi. Oh. Yes. Kabwe nĩ Murang'a. Yes. Asante. Ah, no. Good old Nyoto. Buys too many narratives. The last place angĩra expectire atĩ ciugo no igarũrũkwo is a church. Mwarũgamire mũkiuga Simon na mũgĩta wa ndaro ahũrithie hĩ. Aiguire man Saimo gũkũ angĩetagĩrĩra njumagare ciakwa nĩcio iramatindagia. Aiguire man Saimo mena katarĩ gũkũ tiga nĩ niĩ kwehera matingĩ ũndũ mangĩraugana. Maratindagio nĩ ciaku. Marauga atĩ nĩ ndĩ gatagacomũku. Rĩu man Saimo nĩ mũndũ wa kwaria ũhoro wa gata. No, man Saimo gata karĩa koragwo nako rĩ, andũ arĩa mathakaga cangarĩo matangĩkĩmwĩkĩra matama marĩa. We no costume. We no costume. Wĩ cangarĩwa. Kamina mina. Bakawa. Nĩ nĩ atũirie costume yake ya cibũ. Yes. Wambĩtĩka. No na ora na costume yake ya cibũ rĩ, bado ndahana atangĩmakia andũ a cang'aa. Ũcio ti mũndũ wa kwaria ũhoro wa nda cia andũ. Nĩ kabatani mũraihu kidogo. Mũcaimo. Mũcaimo rĩ. Ũcio nake nĩ ũtuĩka ũciacia kĩrĩa ũgũthiĩ kĩganjo mweri. Hiyo acha. Siasa mbaya. Ngũra we kari man Saimo arĩ nako. Ngwĩciria karĩ AR. KAR. Yes. Na nĩ man Saimo nake nĩ down to earth. Rĩu aikarĩra nĩ ahorokagĩra. Wamũgeithia waigua ageithĩkĩra kũu thĩinĩ. Ĩ Saimo ũkaigua wega. Oh, Simon. Sasa nimerudi. Yeah, maneno zuaje bwana. But away from that, nasikia wana wazosi wa wewe mlikimbiza rais kidogo. Andũ a kũrĩa Igembe Mĩrũ rĩ. Arĩ twaugire andũ acio matirengaga kĩrĩa. Nĩ marahiũhirie mũgathe mũtwe. Hĩndĩ ararĩ na icera kũrĩa Mĩrũ. Yes. Thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio. Yes. Gwĩciria president rĩ. Ona we ti ũrarĩ na gathĩna mũno. Ta rĩu factions iria ciĩ kũu. You see no ũthi handũ. Yes. Wikore gatagatĩ ka mbara cia andũ a hau. Yes. Wĩ ũtoĩ. Nĩ tondũ rĩu hĩndĩ ĩno kanitha irakimanagwo rĩ. Nĩ ũngĩrathire kũu we wathi gũthoma. No ndũramenya mũthenya ũcio nĩguo kũbangĩtwo mutiny. Nĩrĩo kara kabangĩtwo. Ũiguaga mũthuri ũmwe e mbakũra akauga, waria ũhoro wakwa rĩngĩ we. Na akongerera kiugo animal. Akongerera an animal. That is well known to secure the homestead. Four-legged animal. Ũcio akorwo rĩu nĩ wake. Wambia ũhoro. Nĩ mũmĩanĩrĩri. Ĩgakimanwo wĩ you were not part of that. Ona ndũĩ nĩkĩ kĩroranio. You just came on a bad on a bad day. I think that is what happened to His Excellency the President. Kũrĩa Mĩrũ rĩ. Haya andũ muache bwana nimalize wewe. Muache nimalize. Hapana baba. Hapana baba. Wewe ungekuja peke yako tuongee. Usikuja unakuja nao watu. Sita ni yale umebebana nao. Tulikuwa tuko sawa na wewe baba, lakini wale mmebebana nao. Tuwezi sikiliza. Hatuwezi. Hatuwezi baba. Mngekuja hapa na watu wengine. Sasa ni nani umebebana nao? Waambie warudi kwa magari. Kwanja macoka makaigĩrĩra rwĩmbo igũrũ. Naomba tafadhali tuweze ku Ai bye. Bye bye. Wangwana jamani. Wangwana ya nini? Huu ni ungwana ililetwa na Leonard Mambo Botela. Acha kusema wangwana hapa. Na ũmenye nĩ twaugire haha. Thĩinĩ wa Mount Kenya. Kũndũ kũrĩa wĩ mũteti wĩra ikĩrĩ gũteng'era politically. Yes. Ĩyo nĩ ĩria ĩmwe twaugĩte. Na nĩwona marenyeririe Kenya One. Nginya arakinya handũ ũrona mathaithe na kũmera nĩ ekũrarĩrĩra. Nataka nilale kwa nani? Hatutaki. Wewe nalala State House baba. Nani mmesimama nao hapo? Waambie watoe viso warundishe ndani ya gari uongee peke yako. Wewe tunakujua lakini hao utabui. Hatutambui baba. Hatutaki waje kusema kazi kwanza, kazi gani? Bwana wa hapa ninawasalimia. Salamu mingi wewe. Salamu ni za nini? Toa hawa watu. Wao toa hawa watu hapa hapa mrudi nao Nairobi. Wewe my friend, unajua mimi ukiendelea namna hii nitawashtaki kwa Mungu. Mungu anajua. Hii mambo sio mgeni kwake. Wacha kundu mutu ati. Nacio mambio ndo matirengaga mwaki. Matirengaga. Nataka niwasalimie kwa salamu nzuri sana, niwaulize UDA ya nini baba? Hajua sita ni vile umekuja. Sisi hatuna fujo na wewe, lakini hao wale umekuja nao. Umekuja na wakora wote wa Meru. Merokota wakora yote ukaleta. Tupigia makofi. Sisi si watu ya ku Maranyeria kinya Kenya wana. Matiramaka. Waambie hao hapo wanyamaze. Nataka kwa heshima kubwa niwaletee gavana bana baba. Si tunakwambia? Makarora makiria. Wewe nikusikia usikii baba. Mzungue mandege yenyu mrudi baba. Nĩ wakihiũhĩirie mũgathe mũtwe kũrĩa. Kũu rĩ ngwĩciria andũ arĩa mabanga macera ma mũgathe rĩ marambire marekĩra kũndũ kũu star. You see, hayati mzee Jomo Kenyatta rĩ, there's a time he had an altercation, an issue of the sort in Kisumu. Makĩhingũra thibitarĩ. Of course there was yetagwo P Ndui, kĩama kĩa Jaramogi, K KPU, yetagwo Ndume. Yes. Kĩa wa mũtarũkĩre. Yetagwo kĩa wa mũtarũkĩre. Nĩguo getagwo. After that incident, Kenyatta never set foot in Kisumu again until his death. Rĩu he ũndũ mũngĩka mũgathe nginya auge akerwo kũndũ kũu rita rĩ tũrathiĩ kũu mũbangi tũracoka kũndũ gwĩtagwo Igembe. Hapana, no. Toa hiyo. Toa bana bana. Hapana bana. Twende kule Kiaro kwa Ndende. Kule kwa Ndende Nyoro. Twende huko bana. Kule bana wale waangwana. Tage kisirani. Si mnataka nilale hapa? Si mnataka nitalala kwa wewe, talala kwako. Tuna blanketi sisi sawageni. Elaika vile. Tagwo Kenya. Siasa gumu. Ndio wana kwa siasa ciakanite mwaki ni kuria the land of the Abagusi. Kisii riu nĩ icio riu nĩ ikĩrĩtie njano. Ũrĩa ndindĩkano na njikaikanio rĩ. Kule ni ngori. Ni ngori rĩ. Ngori rĩ. Yes. Anga iracemania na andũ erĩ nao matarekaga mwaki. Simba na yathawa ni zoo. Osoro. Osoro. Na nĩ manoyana nginya kara. Yes. O ene. Mathiko-inĩ. Rĩu ciao rĩu nĩ ithiĩte igakĩria njano. But we need to have sanitized politics. It's good to have sanity. It's about time. And tolerance. Oh yes. Mũndũ ũngĩ nake ũrenda gũtuĩka star kũrĩa Western nĩ Salasia. But Salasia is not very bright. He is not. He is too petty. You know. Nĩ atarĩ acemania na imonda iria cio. Iria cio. Ũguo athiĩte rĩ. Cuma iria ithegethaga kĩ? Ithegethaga iria ingĩ. Yes. Na Sonko aguthuranirwo nake anyitĩirwo boi. Augĩire wai boi. Augĩire wai. Augĩire wai boi. Nginya mami. Ona gwĩ seneta nake oigithirio wai mami akirutwo nĩ Rũbia kinya Western na mathanga merĩ. Nĩ Malala. Kĩrĩoba. Na nĩ ũmũthĩ nĩwe SG wa the ruling party. Yes. Seneta nĩ athire kahenya. Nĩ athire kahenya nĩ augire wai. Bũrũri ũyũ waingĩra ciaca-inĩ ici cia mbiũ rĩ. Wĩharĩrie kuga wai. Ũngĩhĩngĩcania makinya. Yes. Gũcambithio rũhĩ wega podium rĩ. Maikorwo ni ure. Yes.